then we have the athuri aya aria magomanite hamwe na aciari anake na airitu kuma kaunti cia Gicũa-inĩ moigite bata aciari matare ciana ciao niguo kurunga mitugo yacio. Ugwati uria munene turona thiini wa ciana ici citu ni ati rucio rwa ciana ici ni turakinya handu tukarwaga ni tondu haria ru tukinyanitie na bururi ni turona tungiaga kurunga mwana wa kahii na mwana wa kairitu hamwe ni ruriri turakorwo rukihuka. Nturoria muno tunyitanire hamwe na ugitiri wa matura o hamwe na kanitha tuhote kurunga ciana citu o riu tene niguo tuhote kugia na mitugo miega thiini wa ciana citu ari ruriri rwitu. Mitugo ya ciana citu ususani kana maundu maria megie lesbianism kana homosexuality twina kanya ga kumarunga na kwariria ciana citu kuri o tene niguo imenye maundu maria mangiuka moru ni undu wa kuingira na mitugo teyo. Amwe noguo maroiga ngũĩ cia kĩmĩciĩ onacio nĩ icũngĩrĩirie mitugo ya ciana nyingĩ gũthũka. Nĩ tuonete haro nyingĩ cia mĩciĩ tukona ndigano na ndigano icio nĩ itumĩte ciana cia kurererwo na njĩra njega. Athuri a kĩama na kanitha nĩ koragwo na mũrũgamo wa mĩciĩ ĩrũme, athuri mendane na atumia ao kana muthuri ende mutumia wake maikare hamwe na no nginya andu magifundithio uhoro wa gusolve haro cia mucii kana maundu maria mokaga andu ria megwikarania hamwe tondu maga kuninwo maundu macio ri ni tuona ciana ni irora ciana cikaga mwene na ciana ikaga no gucirunga. Makiuga thina uyu niguo cungiriirio na ciana nyingi gucina mathukuru na kwaga guthikiriria kurwao. Ni murona thikũ ici ciana cia iritu ni iranyitana igacinira ciana iria ingi cia iritu cukuru magatuika agukua. Nitwariria airitu yao hamwe na anake aya ndu wa mitugo iria ikoretwo ku bururi-ini tukiarihiriria muno uhuthiri muru wa mitambo ya ukinyaniria ira igomeire ciana citu. Baroiga ciana nyingi ni ciurite na igatuika cia kuingirira mitugo ya urathoni ni undu wa kwaga mataro hamwe na maundu moru maria cirathoma nenda-ini cia ukinyaniria. Nie no nduteri tana riakwa kwi mbeũ njithi kuri aciari na kuri kanitha na athuri hamwe na atumia. Ni wega muno gwakoragwo na micamanio ya kwariria ciana o kumahunjiria ni kwega no na gukawikara nao na kumathikiriria na kumariria ni undu wa bata muno niguo tuhote kurunga mwana uria tugakorwo tukihoka rucio ni ukarugamirira ruriri rwitu. Kimwirema ngingo itatinyukite muingi ucio ari na mundu andu-ini ha Inooro TV kuma guku Gicũa-inĩ kaunti ya Mombatha ni njĩtagwo Francis Madi.